Moi East African Community, Kenya, Uganda, Tanzania. Igathirira hau. Yacokire igituika ni ku expandwo. Igithie igikirwo Rwanda, which is okay, tondu Rwanda ni bũrũri ũthiĩte na mbere, na ngwĩciria Rwanda ona ni produced secretary general. Ni koretwo Rwanda ni koretwo igithie na mbere na gwika kwĩ maũndũ maingĩ mũno twina mo in common na ithuĩ na Rwanda. No rĩu rĩ anga political agenda igikorwo inene gũkĩra maũndũ maya mangĩ. Tukiambĩrĩria kuga atĩ nĩ tũgũthiĩ South Sudan. South Sudan umuthi ona matirehaga mishahara ya civil servants. Okay? South Sudan umuthi ona matire mbeca nginya ona cia ngari gwikirwo maguta cia thirikari. It is a failed state, ne banana state. Ukaigua uhoro wa Somalia haha. Maracoyaga MPs ya Somalia. Rĩu bũrũri ũcio rĩ na DRC ni a very rich country. Ndio ile kuo gold ikiumaga Bashi na Goma na kini ne bũrũri mũtongu mũno. No rĩu rĩ bũrũri ũcio ni ukoragwo we divided, we na royalty divided ota Tanzania. Tanzania ri ni ya East African Community, ni ya COMESA na ni ya SADC ya South Africa. Rĩrĩa kwagira ri igacoka mwena wa SADC. Rĩrĩa EAC ya thuka. Rĩrĩa yagira ri igacoka mwena ũyũ. Nĩguo rĩu nayo DRC hana. Ndikoretwo committed totally. Igacoka gugakorwo kwĩna mbara. Ikarora ũguo ikona ta atongoria amwe IEAC ta mararehe mbara, marateithia mbara ĩrĩa ya M23. Ukaiguaga ta Rwanda nĩ ĩragwetwo, rĩngĩ Kenya ĩkagwetwo, twarikana embassy ya Kenya ĩgĩcinwo. Koguo rĩ ngwĩciria niho na ndikwenda kuga atĩ nĩyo njĩra ĩrĩa njega, nĩ mahitia. Niho America Trump hihi ndikwenda kuga ataneka atia Trump akiuga America first. Ni twagĩrĩirwo ona ithuĩ kuga Kenya first. Ni tuge atiriri niki kiega kũrĩ ithuĩ. Okay? So ithuĩ ni ithuĩ big brother. Ungithie gucaria kwambĩrĩria mukawa Pemba ndũngĩtĩkĩrio kana Zanzibar. No andũ acio moka gũkũ mwacimu aroiga mayũrĩte gũkũ. Koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ kũrora agenda itũ ona gũtuĩka market itũ nĩ area icio, no ningĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrora. No ti kuga atĩ tũkorwo twĩ kĩmumu kĩnene na mbogo nyingĩ itirĩ rathi. Nĩgetha tũtha ceceni hakuhĩ nawe.